Kwanyu kire kwega. Witu ni kwega na turacokeria Ngai ngatho. Ira ndio twateithagia Kaguci. Atiga haro gwake. Muci. Ni ndagaragia Kimenge wake. Amuria ki. Kimenge akire guo Kimenge ni arathiete guthomera no Kimenge akina E. Okay. KCSE. A very strong E. Yeah, very strong one. E plus. E jega. Wega. Ikareire. Ona akiwa. Ni ndio E plus. Ani dasi ndio ajira na kenda. Kawajira na ke E minor. Ni ndio na E. Ya point zigara. La tati. Point zigara. Tinyo. Point nya. Kwa Kejele kwa Kejele Kimenge. Acha tukutane barabarani, tukutane ulimwenguni. Ndio watakiri mmoja kwa hiyo baba yako usiku. Ndio mwalimu wa Kimenge tukutane ulimwenguni. Ni. Ngeni ulimwenguni tukue tena wiki mafuli maraja. Ndio ulimwengu tu. Ndio ulimwengu tikinya laya. Logo. Tukutane humu. Baba gatiri. Ndeko muiga mucie. Okay. Amutwara Naikuru. Amuthurite kwa Arisi. Arafundithia maundu ma kuhura mbica. Kuoya video no macio maundu ma moko. Acoka amutonya college kau kahawa itu. Gativeti kamera gekariuki. Riu arafaini. Fine tune. Maundu make ma kamera na ki. Haya na graduate. Ni akikoria mieri 3. Akiri amoko. Graduate na twathire nginya kwao. Arigitha ngofieo. Na tukamuhuri bica. Ni Kaguci agitura uko matiko ya thena renge. Kwa thena tena. Na maika uko Kaguci tutwage thari. Nyamugurire kamera. Rĩu iyo-rĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa gwitũ wa ũhiki wa Jubilee Sunday. Kwarĩ na ũhiki wa Jubilee wa Paris itũ ya Kĩanjoya. Na no Kimenge aheirwo wĩra. Akĩheo wĩra wa mbica. Akenambia gũthũkũma. Akĩra akĩenda kũingĩria indo. Heo wĩra wa mbica. Hũra mbica kuma mũciĩ mũhiki ahiki makĩharĩria. Rĩu nakĩnetwo wa mũndũ ũmwe wĩ indo hau haitũ. Kuhura mbica iratu neti ĩcurĩtio marigũ-inĩ, iratu cigĩrwo tũmahiga igũrũ, mũhiki akĩgemio makeup, mũhiki akĩgemio ngari ikiuma, kanitha hĩndĩ ya mbete ndũ ciothe, photo session, marathiĩ photo session kuma hau gũcoka reception, mbica cia irio andũ makĩrĩa iheo hwaĩ-inĩ nginya gũkiugwo ngatho. Ni mundu ucio arayuka ira kugira mbica ciake. Ni mbica cikirutwo kamera-inĩ cionererio laptop. Dumane. Okay, tata hurire. Ne baba oramurire. Kimenge gutire mbica turona no turona ni urahurire ndumande. Uhurite ndumana. Tumaje tumeje. Tareko. Kimenge. Ndio nuko kamera yangu niko hapa. Kimenge. Kama hizo kile wiki. Ndio. Wagana wacha. Na ndo macha mama unajua uhuria shukuru. Wacha kukunoa kamera niko ndore wa mbele na kuwatia. Tunajua ni jana kile kunona. Na gaya ite mwalimu amukunore.